aikari a Kĩbĩra me hakuhĩ na thukuru wa Moi Girls makĩrũrũngana mehumbĩte nguo cia thukuru marĩ na matũkũya kũrũmĩrĩra kũhahamwo kĩmwĩrĩ kwa mũrutwo ũmwe wa mũirĩtu. Women power! Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Laini Saba Cecilia Achieng nĩ mamenereirie gĩko kĩu na kũrio thuthuria ũrĩa ũreko ũkinyanĩre na wanĩko kĩng'ang'a-inĩ amu nĩ maingĩ manekĩka no magakunĩkĩrio. We want to sit with the committee that is doing the investigation. Kĩũria kĩnene kĩrĩa arũrũngani aya maroria nĩ atĩ kwahotekekire atĩa mũrutwo kũhahamwo arĩ thukuru. Turenda principal ũcio arutwo tondũ aikarĩte gũkũ makĩria wa mĩaka 22. Arũrũngani aya arĩa nĩ aciari nĩ mekĩrĩte njiko thuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo gũkũ makiuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũingĩrĩra ndeto ĩno. Administration ilichukua hii maneno lightly. Mtoto alirepiwa asubuhi, kama hata alirepiwa 4 or 5 or 6. Mbona walikuja kwa limelight jioni? Atumia aya arĩa mauma na ruo rwa gĩko kĩu amwe ao nĩ arĩa managerera ũndũ ũyũ wa kũhahamwo. That painful experience, I had to stand with this girl who has been defiled in the school. I know what she's undergoing, and that's why I'm here also to tell other women. It is happening in the women movement. We are fighting against that. Sheikh Yusuf nĩ acakaĩte gĩko kĩu gũkũ akiuga thukuru wa Moi Girls nĩ ũrĩ igweta no ũrũgamĩrĩri waguo nĩ wagĩte wũigĩrĩrĩki mũkinyanĩru. What we want to know is that who raped this young girl. This is an innocent Form 2 girl. Mũrutwo ũyũ wa Form 2 kuma Moi Girls nĩ aratarĩrio ũrĩa gĩko kĩu kĩa ũnyamũ kĩa mũhanĩkĩire. Nilikuwa ndani ya washroom kabla sijatoka, kasikia mtu akisukuma mlango. Nikajaribu kusukuma na nguvu but akani overpower. Akaniambia nitoke nje, nikatoka, akaniambia nikae hapo chini kwa floor. Akaniingiza kwa bathroom nyingine. Kwa bathroom nyingine akanilalisha, ndo alikuwa anajaribu sapo kunirip. Nikakataa, nikamwambia mimi ni Muslim na fast siwezi fanya hizi vitu. Akani slap. Akatoka tena akakuja na msichana mwingine hapo. Akanionyesha msichana, akaniambia unaona huyu amenyamaza. Mimi nisiponyamaza ataniua. Akaeka huyo msichana kwa opposite bathroom. After shamweka akakuja akanitoa akanipeleka kwa bathroom nyingine. Sapo ndo akanilalisha chini akanivuruta mguu by force. Nilijaribu kuscream but akanislap akanikeo kisu kwa shingo. Na waciari yake magitarĩrio ũrĩa mamũkĩrire riboti ĩno ya kĩeha. Naomba haki itendeke. Kwa kuwa hata saizi mtoto haezi face baba yake bila alikuwa free na baba yake. Anaona pia baba yake ni kama anamuona kama ni kama adui kwake. Kĩama kĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ kĩa KNUT nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na kũria ministry ya gĩthomo na ũgitĩri wa thĩinĩ gũtigĩrĩra ũgitĩri mathukuru-inĩ nĩ wagacĩrithio o ũndũ ũmwe na mathukuru kwandĩka arangĩri makinyanĩirie ikĩro. Nĩ thukuru wa Moi Girls ũrĩa ũrakorirwo kĩhingo mũthenya wa ira kumana na mũirĩtu ũmwe gũkorwo ahahamĩtwo kĩmwĩrĩ arĩ gũkũ thukuru na kũrĩa aikari a Kĩbĩra matinda makĩrũrũngana nginya haha kĩhingo-inĩ gĩkĩ makĩmenereria gĩko kĩu na kuga no megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginya makorwo makĩheo moimĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.